nĩ mweri ithathatũ mwambĩrĩrio wa kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ota mũtugo gaikwĩra mwaka mwerũ happy new year, na twambagĩrĩria na kiugo kĩa mwathani Isaia 60 kamwe harĩ kemwe nĩko ngũhetwo na ndongerera 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, Jerusalem arahũka ũkenge o ta riũa, riri wa mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩkahumbĩra thĩ o na ĩhumbĩre andũ, no mwathani nĩagakũmũrĩka na riri wake nĩ ũkoneka igũrũ rĩaku. Kĩu nĩ kiugo kĩa mwathani Isaia 60 kamwe harĩ kemwe na 2. Atĩ Jerusalem arahũka ũkenge o ta riũa, riri wa mwathani nĩ ũkũmũrĩkĩte. Atĩrĩrĩ, nduma ndumanu nĩkahumbĩra thĩ o na ĩhumbĩre andũ, no mwathani nĩagakũmũrĩka na riri wake nĩ ũkoneka igũrũ rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda gũtonya thĩ hanini igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marekĩka. Andũ aingĩ marauga andũ nĩ ahũtu, tocio nĩ mũigai wa Njoroge no akĩona rwĩmbo rũrĩa nake arĩkĩtie kũina, na ningĩ no tũkũrora maũndũ matiganĩte, the world new order, maũndũ mekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũrona kũrĩa aramũre kũrathire na mbere, kwĩna ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka Amerika na Iran, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. O ũndũ ũmwe nĩ tũgũcoka na gũkũ ithurano cia 2020 Mwaura nĩ megũtwĩra twarĩ na vision 2030, mwoya thirikari mũtiatwĩrire audit nĩ atĩa muona, monitoring and evaluation mũtiatwĩrire, mũgĩũka na big 4, rĩu nĩ BBI, tũtirĩ tũramenya wega BBI nayo ĩkinyĩte kũ, atĩ mwena thirĩ mũtikũrĩha. Rĩu maũndũ maya mothe anga kwĩna gĩtĩ kĩa prime minister, maũndũ maingĩ nĩndĩrarotire ũtuĩkĩte prime minister Isaac Mwaura. Amen. Toni thirikari one ngahona. Amen. Niwe no ngeira mwĩhoko. Anyway, Isaac Mwaura senator, karibu sana. Geithia eroria kĩmũrĩ. Nĩndamũgeithia mũno nĩ kahinda tũtaregeine haha, na ndĩritũ nĩ ũkwenda ũgũrĩrwo kametha kerũ, gaka nĩ gakũrire mũno. Kana John nĩ aigua. Kana kahakwo rangi. Rĩu na tondũ nĩ wauga rĩ, no nĩ Mwaura woiga atĩ nĩ wona nĩgekwenda wĩra ũrĩa uta heo kanyamũ kega. Nĩ tondũ rĩu nĩ kanogete nĩ ũrĩa ũkĩrutĩte wĩra. Na nĩ tũgĩkenaga nĩwe tondũ nĩ ũhĩgagia rũrĩrĩ. Ndũgecirie wĩra ũrĩa ũrutaga ũkorwo wa ndĩciragia nĩ wĩra wa mana. Hapana, ta rĩu ira nĩ mũraragia mũno Inooro FM na mũraria wega mũno mũno, ndĩramũthikagĩrĩria handũ ndĩrarĩ na andũ maragĩkĩra tiki. Koguo reke andũ mohĩge nĩgetha magĩtua matua magatuaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ti gũtuaga matua ta ma Sonko na Waititũ makorwo makĩhera makiuga makamekĩte atĩa. Rĩu andũ nĩ mekwenda makorwo mena ũgĩ, na nĩ wega ũkarehaga andũ ũgĩ. No nĩ ndehaga we nĩ ndithakaga, ndiragĩkĩra hau ũguo. Ona ũrĩa wenjetwo nĩ wenjetwo wega mũno. Thengio mũno. Andũ nĩ maraga kwĩra andũ wega nĩwe. Rĩu Mwaura wathomete kĩ na ndĩrenda kũmenya ũkinyĩtie gĩthomo kũ? Niĩ aya korenda ndĩgane na ndiendaga kwĩrana. Ta wĩgane hanini tũrenda ndagĩthomire KU nĩ ũkĩ ũguo, ngoko nawe wathomeire no ndakĩrĩ mũno waku. Kabisa. Ngĩcoka ngĩthoma diploma ya communication kũrĩa Institute of Management KIM. Nĩnjĩkĩte ordinary diploma na advanced diploma ya theological education Presbyterian University. Nĩnjĩkĩte masters ya development studies kũrĩa South Africa Nelson Mandela University. Nĩnjĩkĩte masters ĩngĩ ya public policy kũrĩa Leeds UK. Ndũgakĩrie nĩra nyingĩ mũno, reke ngĩgirie hau akiona mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ twĩna mũthuriti Njathi wa Kabue, karibu sana. Nĩndakena mũno wahorera atĩa wathiĩ ũmũ? Nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩenda kwĩonangĩra bũrũri na ndĩna thikũ nini gũkũ. Wokire rĩ kuma Amerika? Ndokire mweri 19 nĩguo ndakinyire gũkũ, koguo ngoretwo na kĩndũ ta ciumia 2 ũguo. Nĩ ũcerete Kenya? Njathi wa Kabue no? Njathi wa Kabue nĩ mũciarwo nĩ mũrũrĩ wĩyathi, nĩ ũhoro wa kwari ũhoro wa ihoto, ti ũndũ ndacagũrire, nĩ gwĩkora ndekorire tondũ mũthee akĩrĩ o raini-inĩ icio. Ngaciarirwo haha Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mathioya ũmũthĩ, na ngakora thĩinĩ wa siasa, niĩ ngĩkora nĩ twathiaga maũndũ ma ũteti na mũthee ũteti wa hĩndĩ ĩyo. No ndagĩkinya ngathomera haha Isiri na race course, ndarĩkia ndiaikarire mũno, no gũthiĩ ndathire Rũraya
wathi ruraya wathire gwika ate ndathire ruraya ndathire guthoma ni njuga ndiathire guthukuma ruraya ni ndathire guthoma ugithoma ki githoma political science na philosophy degree university iriko Lomono University Tennessee Memphis Tennessee we kwina tumauga matiratura mathi mauga mahena degree so no wathoma degree ya ndagia mbere ngicoka ngika masters igire ngika masters ya urban anthropology horo wa miikarire ya tauni na horo wa medical anthropology horo wa ugima wa mwiri uri utwaranaga na unduire wa andu ngicoka ndauma hau ngithie ngika culinary science culinary arts horo wa irio nikio njaragia nie horo wa ukombo wa irio kombo horo irio GMO ni ukombo na ndungiria ni ndiriaga ona ngiuka ndege-ini ni nguaga irio ciakwa nginya ndege-ini ugakuga rigu ni thiuaga rigu tondu njugaga atiriri wathioma wakorwo ni tuthomete na ni tuthomete ti gwitua turetwa ni tuthomete haha na mutongoria nanyuma koguo andu aria mathomete ri magirirwo gukorwo mari kionereria ugakorwo ri no tiganu koguo ndungithoma ucoke wike uria ndekaga korwo ndiumire haria mathioya yegagio tamuta korwo ndagithomaga giake koguo ni uhoro wa kindu na waragia inorero ni njari maucio no mawira maria ni university uraririe cigana mwaka uyu ta university ta kenda nicio ciranjitite thie ngari ta strategies kana ngari uhoro wa ihoto kana ngari uhoro wa muikarire wa mundu muiru kahinda-ini karia turi thiine wa thio muthi aborogamire hau atiriri mwaura wanjirire tukinyukie ikinya hari maundu maria tureka ta memerekia twari horo wa the world new order ni njui no gutwira na kwa njira nguhi kuratwika kwanyu kwina githurano 2020 mwaka uyu na riu kuratwika ati muthuri uretwo Commander Sulaiman arakiuragirwo ni thirikari yanyu na no nyenda ukuria kiuria kimwe gutwikaga ati thirikari icio cianyu no igwa rutoka cika nicio ikrietaga ikundi cia itoi kireta kaida igakireta ICC igakireta muthuri toyo neguo ni undu wa biacara neguo muthuri uyu arahuthikaga ngucia no thirikari yanyu o toria kwa na Osama bin Laden etwari uhoro wigie world new order ni ndu iyo new world order ri na njira imwe ri no uge ti kindu kieru ni haro ituire kuo mindi na mindi gatagati ka andu aria mari na andu aria matari haves and have not hatiri undu ungi no kugemia tondu tugetwo tondu tungi hita tondu ndia ndaigua ha ndaigua na mutongoria ti maura ni agutwira makiria uguo weta wega ukaigua turamba kwirwo wa big 4 tugacoka tukirwo ehe ni BBI tugacoka tukirwo ehe ni giki hai ohorira o hau gataka tukorira na warumirira gutiri undu umwe ugucitio ukarika nginya muthio ukauga mugunda wa thio moti wa ihura wa kinya uyu wao anaguo migunda ndire muno aya urekuo tondu ni ukihandaga miti ni wikaga na nyita no ndirageria kuga ati uhoro wa new world order ni njira ya kurehe ugaruruku kutunya andu aria mahuriwire ihoto kahinda karaihu muno na makagia na tumiaramano twa wiyathi riu ni tuo turoka tukonganiririo ningi tukagucio andu aria mari na hinya magatunyita makeyambarariria ukona riu andu aingi gutiri hindi kuri kwakorwo thiine wa thi iria turi kuri na mugayukano munene uigana uria uigana wa andu aria mari na andu aria mari aborogamira hau ni guka kuri we na tondu thiine wa kimwe tukorwo tukimurika matura matari nako teka twambe tunyitania na andike itu a mohoro matumenyithie bururi uyu witu naguo ukiraire atia no gutinda atia muthenya wa umuthi Family 56 iria irahoya guikaro cukuru-ini wa muthingi wa Voi Primary riu itigitwo itere no ikaro kuona cukuru ikuhingurwo muthenya wa umuthi na idadi iria maratwite micii kwa ihinda ria thiku 35 kuma riria micii yao yahobanirwo ni muiyuro wa mai cirabatara kuhuthirwo ni arutwo na arutani. Kambeni ikihingwo andu 185 maretherwo ikaro gwa kahinda andu a wendi mwega matongoretio ni kiama kia mutharaba mutune magitongoria mihango ya kuhe o family 20 kiraniro gia thirikari ya kaunti ya Taita Taveta ya kumethera guikara gitire kirahinga. Hii serikali kuu na serikali ya kaunti tuangalie sisi, sababu tuliambiwa tutapatiwa pia viwanja na mpaka sasa hajaviona. Tukitoka nje kumaanisha bado hatuna makao, hatuna mahali tutasema ni kwetu, na wengine tunatoa shule. Ciana ikihingura cukuru cia ethari mbura irahoya uteithio wa mabuku na uniform niguo onago mahote gukahingura cukuru. Hivyo tayari hizo 20,000 hazitatosha nyumba
na wala hazitatosha. Nguo za shule zilienda na maji, na wala kwa chakula haiwezekani. Tuliona wale ambao wanaenda shuleni wanahitaji sana, bado tumetoa mabag, lakini bado wanahitaji uniform, wanahitaji vitabu, wanahitaji vitu vya kusomea, kalamu na kadhalika. Thirikari ya kaunti ya Taita Taveta iranire guthamiria aikari aya kundu kungi, ona gutuika ndikinyanirie kiraniro giki. Uteithio kuma kuri ikundi cia wendi mwega ni dawa ya kuhoreria ruo rwa kurwo ni micii yao. Thina wa mbura ya matuika ndugumeire o Voitu urahutire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ta Murang'a, Pokot ya ithũĩro na Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi. Thibitarĩ-inĩ ya Bama taũni-inĩ ya Siaya nĩkuo Inspector Anthony Owino kuma ceceni ya borithi ya Luanda kaunti-inĩ ĩyo arathi na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thutha wake gũtharĩkĩrwo arĩ gwake mũciĩ na gũtigwo na nguraro ya rithathi. Itatu pernah kutokea dari Surrey wakiangalia aina internal injuries ni imepita tu lakini haijaguza organs. Ni nyama tu. Okay. Kuringana na arigitani arĩa makoretwo makĩmũtungata thibitarĩ-inĩ ũcio gũkinyĩria rĩu ndarĩ hatĩka-inĩ amu nĩ marahotire kũruta rithathi ĩrĩa ararĩ nayo mwĩrĩ-inĩ. So far, with the X-ray, the bullet is out. Bleeding was much, but at least it's controlled right now. Though it's still bleeding. So what we've done so far was just to transfusion, hydration, monitoring the vitals. He was bad when he came in. We knew he has really fought it. But at least we are happy he's making it because he's stable at this moment. He can talk, he can sit, he can support himself. Kuringana na komanda wa borithi kuma kaunti ya Siaya, obitha ũyũ arathĩirwo gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 5 cia hwaĩ-inĩ na nĩ gĩko kĩrerĩkana gĩatabanirio nĩ andũ matoĩkaine na rĩu birigiceni nĩ ciambĩkĩtwo nĩguo gwĩthana nao. But from the information that we gotten, we reported that it was attacked. But for us, we may not be able to conclude or confirm that one until when now is stable to be able now to give us what exactly happened. Gĩtũmi gĩa tharĩkĩro ĩno gĩtirĩ kĩramenyekana, gũkũ komanda wa kaunti ĩyo akiuga metereire obitha ũyũ ahone nĩguo aheane riboti ĩgiĩ kĩrĩa kĩahanĩkire ũtukũ ũcio wa tharĩkĩra amu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tharĩkĩra ĩcũngĩrĩire ciũria nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Isiolo matongoretio nĩ Senator Fatma Dulo na mũmbunge Rehema Jadelsa nĩ mokĩte hamwe na kũng'ethera gavana wa Isiolo Mohamed Kuti. Moneno yumanĩte na noti thĩkari 30,000 award ya Burat merega kũheo mathame cikaro-inĩ ciao na mĩgũnda. Ĩndĩ gavana ndarĩ ndũmĩrĩri aheanĩte ya gũtetera andũ ake na rĩu marauga kĩhoto kĩa andũ arĩa marahamũrithio nĩ kĩagararĩtwo. Nyinyi ndio mtakuwa displaced. Lakini tukikataa hiyo, sisi tunasema nini? What is our alternative? Sisi tumesema hatupingi watu wa Isiolo wapate hati miliki. Kuna wale ambaye wanachukua mambo ya ardhi kimchezo na hatuwezi kubali hiyo. Sisi mulituchagua. Kama mumetuchagua, ni lazima tuwatetee na tuwaeleze yale ambaye ni mzuri na yale ambaye ni mbaya. Mũmbunge wa Isiolo Rehema Jadelsa augĩte mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo gũtua gĩcigo gĩkĩ mũgũnda wa mũingĩ harĩ makinya magararirwo, akĩũria thirikari ĩthingate mũbango ũyũ nĩ wambĩkwo rĩngĩ kũringana na gatiba, akiuga nĩ harĩ bata mawoni ma mũingĩ megiĩ gĩcigo kĩu mathingatwo. Tunapinga gazette notice number 150. Inahalalisha hizi sehemu zote zimetengwa, inahalalisha. Hii kesi tumepeleka ya Burat. Hii Kenya gazette notice ikianza kuwa implemented, hiyo kesi inatupwa. Kũringana na Senator Fatma Dulo, arĩicunjĩ imwe citarĩ mũbango-inĩ ũyũ wa gũtua gĩcigo kĩu kĩa mũingĩ ta nyanjara-inĩ kũrĩa mahiũ maigagwo hamwe na kĩingĩrĩro kĩmwe mwena ũcio kĩũĩkaine ta Lapset. Ti government ambaye ingefaa kulinda hawa wananchi wasitolewe pale, na wakati huo tulikuwa na mtihani, walikuwa wanatafuta gazette notice 150 ya kunyamazisha hawa.
Atongoria riu moritie honge cia migunda bururi-ini ikaje mutaratara ucio wa gutua migunda yao ya muingi matekurumirira mitaratara ya kiwatho makihoya notithi iria aikari acio mahetwo onacio itikariganire gukanjwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gladys Wanjohi. Thengio Gladys Wanjohi. Twambe tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya.